Rĩinĩkĩrĩro-inĩ rĩa mweri wa kenda rĩrĩa mawatho mamwe ma COVID-19 maregeririo thutha wa kuona ta mũigana wa arwaru wacokete thĩ, rĩu mũigana wa arwaru wambatĩrĩte na gĩcunjĩ kĩa 4 harĩ igana nginyagia 14 harĩ igana mweri ũyũ. On October 1st, it was 4%. A day later, on October 2nd, it rose to 7%. On October 3rd, it went to 8%. And it has been, in the period since, marked a consistent upward trajectory. Rũhonge rũgima wa mwĩrĩ rũrauga gĩcunjĩ kĩa 54 harĩ igana kĩa arwaru kĩrauma kũrĩ andũ ethĩ au kũrũ wa gatagatĩ ka mĩaka 20 na mĩaka 39 arĩa marorotwo nĩ kũregeria mawatho marĩa magathĩkĩtwo. Because we can see a second wave is beginning, please stop all gatherings. We are not going to call people to rallies. We are not going to have roadside shows because we know for a fact that this is going to have an effect on fellow Kenyans. Kaunti imwe iria irandĩkithagia mũigana wa thĩ wa arwaru mĩeri ya hau kabere ikiambĩrĩria kwandĩkithia arwaru aingaingĩ kĩonereria atĩ mũrimũ ũyũ rĩu ũrĩ gĩkĩro gĩa gũtamba matũũra-inĩ. Kaunti ya Naikuru ĩkĩigwo ndurumeni-inĩ ya rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thutha wa mũigana wa arwaru kwambĩrĩria kũhũmia rũhonge rwa ũrigitani, thirikari cia matũũra nacio ikĩũrio kwĩharĩria. We have 28 cases in ICU and closing very quickly towards 1,000 admissions in health facilities. As mentioned earlier, there are some counties that are of concern, Nakuru being a particularly high one, and we are asking Nakuru residents to be on the lookout and to know that cases are rising rather sharply in that county. Kanjũ ya makanitha ĩgĩtanywo kunanĩra njũng'wa na thirikari thutha wa riboti cia gũtamba kwa mũrimũ ũyũ kuonekana kuma cikaro ngũrani iria irehaga mũingĩ hamwe nacio njera na nyũmba cia ihoero. Rũhonge rwa gũthingatithia mawatho marĩa magathĩke rũkĩhocerio mũrigo wa gũtigĩrĩra gũtirĩ andũ mararangĩrĩria thĩ mawatho maya. NAC today proposed that the Interfaith Council also hold a meeting to discuss what is also beginning to happen in a lot of the churches, and so that they can also be able to advise us accordingly. Thutha wa macukuru kũhingũrwo, mũtambĩre wa mũrimũ ũyũ ũkoretwo gĩthũrimwo na kinyi kuona cukuru ihingũrĩtwo o rĩrĩ mũigana wa arwaru wambĩrĩirie kwĩyũkĩrĩria, aciari makĩhokerwo gĩcunjĩ kĩnene kĩa wĩigĩrĩrĩki wa kũgitĩra arutwo. We will supply what we can, but these things are even being made by tailors in the counties now, so you really cannot excuse yourself for a child not having a mask. Mathaa 24 mahĩtũku ithimi 4,912 cionanĩtie andũ 685 nĩ manyitĩtwo nĩ mũrimũ ũyũ, 105 makahona, 7 nao magatorio na gũkinyĩria arĩa makuĩte 832. Mũtambĩre wa mũrimũ ũyũ ũgĩtanywo gũtereba ũrĩa mawatho marĩa maigĩtwo megũikara. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.